Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. Kuna wakora na wahalifu wanajifanya ni wazee wa jamii, wameunda vikundi haramu. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kũrutĩra mũkana arũmĩrĩri ikundi cia gwata ndaĩ na mĩrĩga kenda arĩa maraheana morutani mogomu gũkũ agĩtetera mũbango wa gũtũma maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti kũgacĩrithia thayũ. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra thirikari nĩ ĩkũrĩha thirĩ wa ciringi bilioni 1.7 wa arĩmi a igwa mbere ya mweri wa Dithemba mwaka ũyũ, gũkũ akiuga mbunge nĩ ĩhĩtũkĩtie kweherio kwa mathirĩ ma mũigana wa ciringi bilioni 117 ma arĩmi a igwa. Gavana nĩ wa gwitũ Kĩambu, nĩ wa gwitũ Kabete, na ndarora ona gwitũ ũrĩa ekĩte hatirĩ. Lakini hii mambo ya mtu kufanya kazi peke yake ndio tunalaani kabisa. Na atongoria kuma kaunti ya Kiambu gũthiĩ na mbere na gũũkĩrĩra gavana Kimani wa Matangi nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũingĩ wa mwena ũcio na gũtwarithia na mbere watho wa kũigio ũteragwo. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kimani na ũyũ nĩ kana gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũraingĩra thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ, mwathĩri na njĩra ya ciĩko arĩ wagaki wa Mũthoni. Tũkĩambĩrĩria twambĩrĩrie na riboti ya gĩkeno na riboti ya mwanya nĩ atĩ Kevin Kiptum nĩ abunjĩte rekondi ya ihenya rĩa marathon rĩrĩa rĩteng'erirwo mũciĩ-inĩ wa Chicago bũrũri-inĩ wa Amerika thutha wa kũhũthĩra mathaa 2 na sekondi 35 na gũteanĩria rekondi ĩrĩa ĩraigĩtwo nĩ mũteng'eri Eliud Kipchoge kuma gũkũ bũrũri-inĩ akĩeheria rekondi ya Eliud Kipchoge ya mathaa 2 ndagĩka 1 na sekondi 9. Ihenya rĩa ũmũthĩ nĩ rĩa gatatũ rĩa Kiptum kuona nĩwe mũhotani wa London Marathon ya mwaka ũyũ. Kumana na ũhotani ũyũ rĩu Kiptum nĩwe mũkenya wa gatandatũ gũkorwo akĩnyitĩrĩra rekondi ya marathon akĩrũmĩrĩra makinya ma Paul Tergat, Patrick Makau, Wilson Kipsang, Dennis Kimeto o ũndũ ũmwe na Eliud Kipchoge. Riboti ĩyo nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria kahinda gatarĩ kũraya, no twambe tũcenjie ngia tũmũrĩke ndeto ĩngĩ. Na nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ ahithũrĩtie thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtwara ihoya kũrĩ mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate nĩguo kũmetĩkĩria gũtũma mbũtũ ya maabitha a borithi a Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti kũng'ethanĩra na ikundi cia itoi iria ikoretwo ithararĩtie thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Kindiki ningĩ nĩ ateanĩirie ikinya rĩrĩ akiuga mũbango ũyũ wa gũtũma borithi a Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti ndũgũthararia na njĩra o yothe ũgitĩri wa gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Mwaura Wagunya nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK St Andrews Ndenderu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩambaa hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũrĩkia waki wa kanitha ũyũ kũrĩa ahũthĩrire mweke ũyũ gũtarĩria kĩhĩri kĩa mĩbango ya thirikari makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Kindiki nĩ ahithũririe mũbango wa thirikari kwandĩkĩra mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate kũhoya rũtha rwa gũtũma mbũtũ ya borithi ya Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti kũrĩa Kenya ĩrongoreirio gũtongoria birigiceni ya kũhũrana na ikundi cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ ũcio. Serikali kwanza itahakikisha tumepeleka ombi hilo katika bunge la Kenya kwa mujibu wa sheria ya Kenya. Kwa hivyo wabunge wa mabunge yote mawili mujitayarishe, bunge la taifa na bunge la seneti, kwa mujibu wa sehemu ya 240 ya katiba ya Kenya. Kũringana na Kindiki ũũ nĩ kũringana na rĩendekithia rĩa gĩcunjĩ kĩa 241 gĩa gatiba ya bũrũri kĩrĩa kiugĩte maabitha othe a ũgitĩri no matũmirwo birigiceni nja wa bũrũri thutha wa kũheo rũtha nĩ mbunge ya bũrũri. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie watu ya Kenya, hii sio serikali ya shortcut. There will be no shortcut. Ni heshima kubwa Umoja wa Mataifa kuuliza Kenya kuchangia katika amani ya mataifa mengine, kwa sababu sisi zote tuko nchi tofauti, lakini sisi ni wanadamu, tuko na dunia moja ya kuishi. Na hii sio mara ya kwanza nchi ya Kenya kuchangia katika amani ya mataifa ya kigeni. Kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ ũrĩa wahĩtũkirio nĩ kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri UN kiumia kĩhĩtũku, Kenya ĩtanyĩtwo gũtũma mũigana wa maabitha 1,000 a borithi nĩguo kũnyitanĩra na angĩ a kuma mabũrũri ma thĩ harĩ kũmba mbũtũ ĩrĩa ĩgatũmwo bũrũri-inĩ wa Haiti nĩguo kũng'ethanĩra na ikundi cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ithararĩtie ũgitĩri wa bũrũri. Sio kila afisa wa polisi anaendanga huko, sijui kama tunaelewana. Ni wale wameenda training ya hali ya juu, na sio wengi. Hatupeleki watu wengi kule, sio maelfu, sio hata mamia, watu kidogo, lakini wamefanyiwa mafunzo maalum ya kukabiliana na magaidi na wahalifu sugu. Kindiki akĩgweta gĩkĩ ta gĩtĩo kĩnene bũrũri wa Kenya ũhetwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri harĩ kũũrio wĩtĩkĩre gũtongoria birigiceni ĩno ya Haiti. Nĩahinyĩrĩirie atĩ ndĩgũthararia na njĩra o yothe ũgitĩri wa bũrũri makĩria birigiceni itiganĩte iria ikoretwo igĩtabanio bũrũri-inĩ cia gũcokia ũgitĩri. I just want to assure you, as the minister responsible for the security of our country, that our deployments of officers in Haiti will not in any way affect our programs, our resolve, and our commitments to make sure that we defeat all the enemies of our security across our country. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki o rĩngĩ nĩ athanĩte mĩhang'o ya ikundi cia gwata ndaĩ na mĩhĩrĩga kenda iria ikoretwo ikĩrutana kĩrĩra kĩogomu na kĩhĩtũke nĩ mahinda ĩrũgamio na atongoria ikundi ici cierĩ maikio ngono. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩkũng'ethanĩra na arũmĩrĩri a ikundi ici arĩa makoretwo makĩhithania na ũndũire wa Mũgĩkũyũ na magakorwo makĩnyamaria mũingĩ wa kaunti cia Murang'a na Kiambu. Kiumia kĩmwe thutha wa County Commissioner wa Kiambu Joshua Nkanatha kũhinga ikundi cia ũndũire cia gwata ndaĩ na mĩhĩrĩga kenda, gũkĩrĩkana ikundi ici ikoretwo ikĩrutana kĩrĩra kĩogomu na kwagagia thayũ wa mũingĩ. Rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ aingĩrire ndeto ĩno na gwathana mĩhang'o ya ikundi ici cierĩ ĩrũgamio kũrĩa guothe macemanagia. Hapa Kiambu, Murang'a na sehemu zingine kuna wakora na wahalifu wanajifanya ni wazee wa jamii, wameunda vikundi haramu. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Kindiki augĩte ona thengia ya gũkorwo ũndũire wa ndũrĩrĩ ciothe cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgitĩrĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri, gũtirĩ gĩkundi gĩgwĩtĩkĩrio kwĩhithania na ũndũire, kuna watho kana kũnyamaria thayũ wa mũingĩ. Tumetoa amri kwa vikosi vyetu vya usalama, kwanza kabisa mahali ambapo hawa watu wanakutana sana sana sehemu ya Githunguri pale Ikinu na hapa Kiambu town pale Ndumberi, sehemu hizo zifungwe mara moja. Kindiki rĩu nĩathanĩte maabitha a borithi na honge cia ũgitĩri ciambĩke mĩhang'o ya gwethana na arũmĩrĩri a ikundi ici hamwe na atongoria ao nĩguo mahingũrĩrwo thitango. Mĩhang'o ya ikundi ici ĩkoretwo ĩhĩrĩirie makĩria kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a kũrĩa ciĩko cia airĩtu na atumia kũgimario kĩa hinya ikoretwo ikĩribotwo. Najua uchunguzi unaendelea, tulianza wiki hii, na najua viongozi wengi baina ya wale viongozi wa hiyo Watandai na hiyo Mĩhĩrĩga Kenda wameandikisha taarifa. Baada ya uchunguzi kumalizika, wale wote ambao ni viongozi wa hayo makundi haramu Waingie jela. O kahinda-inĩ o kau, Kindiki nĩ eranĩire thirikari nĩ ĩharĩirie kũhĩtana na itoi cia Al-Shabab iria cikoretwo igĩtharĩkĩra mũingĩ mwena wa Lamu, akiuga nginyanagia rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkũrana andũ 19 arĩa maratongoria na kũbanga tharĩkĩra ici. Rĩu akĩũria mũingĩ wĩranĩre kũrĩa andũ acio mehithĩte wona marĩtwa mao na mbica ciao ciarekererio. The days of those terrorists and those who have been planning the massacres in Lamu are numbered. We are going to neutralize every last one of them. Wakati tutatangaza, ule mwananchi ako na habari, anajua mahali huyo mtu wako, atuambie. Wale watu wazisalamishe, na wasipozisalamisha tutawatafuta. Tukiwapata tutamalizana na hao. O Kindiki nĩ orĩtie ateti matige kũingĩra mĩhang'o ya ũgitĩri, akiuga itoi na imaramari irehithania ndini-inĩ na mateta-inĩ ma mũingĩ gũtabania njũragano Lamu. Na riboti ĩyo, mwĩroreri mwende, njĩtĩkĩria twambe tũthũmũre o hanini. Ndũgathiĩ ore mũtambo, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. Star Times. Enjoy digital life. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity, and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information, programs, and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power packed 1 hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters, and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams, and your future collide. Get ready to be inspired, engaged, and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Fahari Homes Kenya tũrakũrehera Fahari Ridge Kithioko Phase 1, ploti cia 50 by 100 ci ndagĩka 10 kuma barabara nene ya Thika Garissa Highway. Thitima cirĩ kuo, barabara nĩ nyue na maĩ nĩ tu. Thogora nĩ ciringi 130,000 warĩha cash deposit ya 40,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Wetereire kĩ? Ũka ũbuku ploti yaku ũmũthĩ, nĩ amu site visit nĩ o mũthenya wa Wednesdays na Saturdays hatarĩ marĩhi. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Kamakis Naivas Building, Eastern Bypass, gorofa ya gatatũ, ofisi namba T7. Namba cia thimũ nĩ 0701 501578. O rĩngĩ namba cia thimũ nĩ 0701 501578. Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. O rĩngĩ, mwĩroreri mwende, gakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Thirikari nĩ ĩranĩire kũrĩha thirĩ wa ciringi 1.7 bilioni wa arĩmi a igwa mbere ya mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa thikũ 4 gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩeranĩire mũbango wa thirikari wa kũriũkia iganda cia cukari gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga mbunge nĩĩrĩkĩtie kũhĩtũkia kweherio kwa mathirĩ ma mũigana wa ciringi birioni 117. No na kũhana ũguo, president nĩahĩtĩte kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme arĩa macũngĩrĩire kũgwa gwa sekta ya cukari gũkũ bũrũri-inĩ. Iganda cia cukari gũkũ bũrũri-inĩ cirĩ na thirĩ wa ciringi birioni 117, ici arĩ hamwe na ciringi birioni 1.7 mbeca cia arĩmi. Thĩinĩ wa mũbango wa thirikari wa kũriũkia iganda ici, mbunge nĩ ĩhĩtũkĩtie kweherio gwa thirĩ ũyũ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩranĩra atĩ gũkinyĩria mweri wa Dithemba mwaka ũyũ, arĩmi a cukari iganda-inĩ cia Sony, Chemelil, Muhoroni, Nzoia na Mumias nĩ magakorwo marĩhĩtwo mbeca ciao. Hapa wakulima wa hapa wanadai kampuni yao shilingi milioni 865. So hiyo pesa nitatafuta, tutakuja kulipa kabla ya Disemba. Lakini vile vile hapana, haiwezi kwenda tu hivyo. Ruto ekwaragia ũũ hĩndĩ ya icera kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa eranĩire kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme arĩa mahotometie sekta ĩno, akiuga thirikari ndĩraguoyohio nĩ macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ makĩng'ethanĩra na ũkinyanĩria wa mogarũrũku marĩa thirikari ĩrongoreirie gũkinyanĩria. Unajua kuna watu wajeuri, wakora, wamezoea, wanazunguka sisi na hii kampuni all the time. Wanatupeleka kotini, sijui wanatupeleka wapi, sijui wanatupeleka wapi, sijui wanakoroga kwa sababu wamezoea kutuibia. Mimi nataka niwaambie, waniangalie kwa macho vizuri. This time round, hakuna mambo ya ukora. We cannot continue to put public money in a hole. Ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte, thirikari yugĩte nĩ kũheana mwerekera wa ũrĩa iganda cia cukari irĩrũgamagĩrĩrwo. Ona kũhanĩra ũguo, Ruto akiuga gũtirĩ na mũbango wa gũcineana moko-inĩ ma andũ kĩũmbe. Kuwa na mpango mpya ya vile hii kampuni itasimamiwa, ambayo itahakikisha ya kwamba wakulima wanapata haki yao na vile vile wananchi wa hapa Migori, kwa sababu wametoa ardhi mahali nucleus iko, pia wapate kiasi ya mapato kutoka hiyo kampuni yetu ya Sony. Akioneka gũthiĩ na mbere gũkĩrĩra kambĩini cia ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, Ruto augĩte kũhũra njeki ũrĩmi noyo njĩra ya gũtigĩrĩra ngarama ya mũtũrĩre nĩ yacoka thĩ. Bei ya chakula haiwezi kupungua ati mtu akiweka sufuria kwa kichwa. Hata kwa uganga ama dawa ama kwa uchawi haiwezekani. Oho akiuga aikari a gĩtarũ gĩkĩ nĩ megũkorwo makĩgunĩka na bataraitha ya raithi hamwe na tabarĩra ingĩ iria thirikari yambĩrĩirie nĩguo kũgacĩrithia ũtegi wa thamaki. Hapa Migori ndio mumetumia magunia 200,000 katika msimu uliopita, na mimi nataka niwahakikishie the government of Kenya is going to double. Tutawaongezea iwe magunia 400,000 ya mwaka huu ambao inakuja. Ihinda-inĩ rĩu agĩthiĩ na mbere gũtetera mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university, akĩranĩra atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo thĩinĩ wa ngathĩ cia igũrũ. Iko haja gani sisi kurundika madeni kwa university, na hiyo madeni inaharibu university, inaharibu masomo yetu, na sisi wengine tuko na uwezo wa kulipa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Kũngĩ nakuo, mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩaugĩte ndegũcũnga mũhera mĩario-inĩ yake atĩ arĩa macagũrire thirikari ya president ndagĩtarĩ William Ruto nĩo mabatiĩ kwamũkĩra motungata ma thirikari mbere ya arĩa matathurire thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ mĩario ĩthiĩtio na mbere kũgucĩrĩria mĩrũgamo ngũrani, aingĩ makĩmĩtaũra ta mĩario ya gũthutũkania a Kenya. Ihinda-inĩ rĩu Rigathĩ nĩahithũrĩtie atĩ gwĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ makĩria ya macibũ 100 nĩ mekũrĩa mũciĩ kumana nao kũremererwo nĩ kũhĩtana na njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ mao, ta ũrĩa Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Nandi gĩcigo-inĩ gĩa Kapsabet nĩkuo mũnini wa president Rigathi Gachagua na atongoria angĩ manyitanĩire. Our esteemed clergy. Gũkũ mũnini wa president agĩcokia ndereti ya arĩa mathurire na matathurire thirikari ya Kenya Kwanza, ndereti ĩrĩa ĩcũngĩrĩrie mĩrũgamo mĩhiũ o nginya kuma kũrĩ President William Ruto. Now tell these people, press, I have no apologies. I am unapologetic to demand and to insist that those who believed in William Ruto and supported him to a man have every right to benefit immensely from his government. I have no apology at all. And if that can bring a problem, so be it. So be it. No Rigathi augĩte we ndaracũnga mũhera na ũrĩa ũtakenetio nĩ uge ũyũ aiganire o ũguo. Rigathi arurumũkĩtie mĩario ĩno thutha wa gĩkundi kĩa atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ kuga matirĩ macama matunda ma thirikari ya Kenya Kwanza. Rĩu Rigathi akiuga egũtigĩrĩra nĩ amatetera. Sasa si nyinyi mliumia miaka tano? You suffered for 5 years because of kumuunga mkono William Ruto akiwa deputy president, mkatengwa. Maendeleo ikapelekwa pahali hawakupiga kura, mkiangalia tu mnaona ikipita. Sasa you need affirmative action to catch up. And we are not apologetic to anybody. Gatano ga kiumia gĩkĩ, President William Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Siaya nĩaugire mũndũ ũratambia mĩario ya atĩ mũndũ kana icigo itathurire thirikari matikũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ mĩario mĩhĩtũke nĩ mahinda, na thutha ũcio Rigathi akoretwo akĩng'etherwo nĩ atongoria a ikĩro ngũrani nenda-inĩ ona kũgerera mĩario ya kũmenereria. Mtu asiwaambie ya kwamba mko nje ya serikali. Hii serikali ni serikali ya Kenya. Nyinyi mnalipa ushuru na nyinyi ni wa Kenya. They are still looking for a way how this government can have a problem. Wanaota ndoto ati rais na naibu wake wanaweza kosana. Sasa, and let me say, wananikashifu mimi ya kwamba ninakumbusha rais ya kwamba hata tukipeana kazi tukumbuke zaidi wale walisimama na sisi. They said he will not get there. He is there by the grace of God. And with the power of God, he will remain there. Yes. And we are going to pray for him. Yes. Because you like hearing, that is what it is, a message coming from his wife. Yes. Na hatutaki tuambiwe vitu vingine. You can say this, you can say that, you can say whatever you say. Onakorwo deputy president anyitagwo Friday, akarekio Monday, onakorwo ahũragwo ta kĩndũ gĩgũkua kĩrĩo, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, ũmũthĩ nĩwe deputy president wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa president nĩaugĩte mbara ya kũhũrana njohi cia ibango ndatigithĩirie. Rigathi augĩte we ũnyitanĩri na ministry ya ũgitĩri wa thĩiniĩ nĩ maharĩirie marĩtwa 100 ma macibũ arĩa mekũhũndũrwo mũciĩ gũkĩrĩkana nĩ magondereire mbara-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũngĩ nakuo atongoria o ũndũ ũmwe na thirikari nĩ morĩtio kũnyitĩrĩra thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo nacio ihote gũteithĩrĩria ahũri biacara nini kwĩgwatĩra ngombo cia kũhũra kana kwarahũra mawĩra mao. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra certificate kuma wabici ya thothaitĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya Kasarani Richard Mwangi nĩorĩtie anyiti itemi manyitane nĩguo mahote gũteithanĩrĩria na ũndũ ũmwe gũteithĩrĩria ahũri biacara nini kwĩyũkĩrĩria kũhĩtũkĩra ngombo. Oho Mwangi nĩeranĩire gũtigĩrĩra thothaitĩ ĩno nĩyehanda wega na nĩĩgũkorwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Obici nene magĩtũrehera certificate nĩ kĩndũ tũratũrĩte twetereire kwa mwaka ũmwe, na ũmũthĩ nĩ twagĩkorwo twĩna gĩkeno nĩ yakorwo ĩkĩrehwo na twagĩkorwo tũkĩheo ũhoro ma rules cia gũkorwo twĩna SACCO, so nĩ ũndũ tũrakenera mũno, ona ũngĩtũrora na ithuĩ tũrĩ akenu, so nĩ gũkorwo na ithuĩ twakinyũkia ikinya rĩngĩ. Arĩa magũkorwo makĩregister na ithuĩ nĩ tũramerĩra mbeca ciao nĩ igũkorwo ciĩ safe, na mũndũ nĩ arĩamũkagĩra statement yake hĩndĩ ĩrĩa oka amĩbatara, na hĩndĩ ĩrĩa araigithia nĩ tũramera strictly gũtirĩ mbeca cia cash, mbeca cirĩgeraga through mobile banking, nĩ gũkorwo na paybill na nĩ gũkorwo na account, koguo makorwo me free Makĩigithia na ithuĩ. Sacco ĩno itũ tũkũnyitana ithuothe, ũrĩa wĩna tũnini, ũrĩa wĩna nyingĩ, nĩguo tũhote gũtwarithia na mbere, tondũ tũtirĩ mũndũ tũrauga atĩ ndagĩrĩire nĩ gũkorwo sacco-inĩ ĩno. Niĩ ingĩhoya yuthi wenzangu arĩa twanaruta nao wĩra, kuma wĩra wa makanga, wĩra wa nduthi, wĩra wa kũruta mũthanga, ona ũyũ wa garbage, othe ndĩrameta ngamera ndĩ haha sacco-inĩ, atĩ moke tugerie kũnyitanĩrĩra nĩgetha ona ithuĩ twĩkore harĩa twendaga. Na mwiroreri mwende, hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo kameme matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire na niĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko uma Wagaki wa Mũthoni. Tũcemanie cia nda thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ya kũrathima. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida, no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũma